Family ya Virginia Wangari na her ex-husband ũrĩa nĩwe Kamotho nĩmarĩkĩtie gũtũngwo nĩ kĩeha kĩnene mũno na Maithori. They have suffered a huge loss family-inĩ yao ĩrĩa matigĩte maihũrwo nĩ kĩeha kĩnene mũno na makĩingĩra nenda-inĩ ciao kũrĩa marĩkĩtie gũcakaya mũno na arũmĩrĩri na mafans ao makĩnyitanĩra nao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. They have sadly lost their mother-in-law. The mother-in-law to Virginia Wangari ũrĩa wakorirwo akĩgegia Akenya mũno nĩ ũrĩa akorirwo akĩrũgama na Virginia Wangari hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko gĩake na Kamotho kĩakorirwo kĩahana ta gĩa tharara. You recall the entire scandal rĩrĩa Kamotho akorirwo akiuga atĩ ciana ciake na Virginia nĩarona imwe ta itarĩ ciake na it was a whole mess online. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ they have sadly lost the mom ũrĩa maraiguanĩte mũno na Virginia Wangari nĩ mararĩ na ndũgũ ya mwanya mũno na this relationship ĩratigĩte aingĩ mũno megegeire mũno kuona for the first time ever kana in many instances mother-in-laws macidagi na their sons, but for this case mother-in-law wa Virginia Wangari nĩakorirwo agĩcide nake. Even publicly she stood with the daughter-in-law na ũndũ ũcio ũgĩkenererwo mũno. No rĩu sadly she is no more na Virginia Wangari kũgerera her YouTube channel nĩguo arakorirwo agĩshare the sad news kũrĩa maragĩkorirwo makĩhotwo mũno nĩ Maithori ona nginya mena ciana ciake mategwĩtĩkia atĩ the shosho na the mother-in-law kana o ta ũrĩa arakĩendete kũmwĩta mother-in-law wa Virginia Wangari is no more. Na Akenya nĩ macakaĩte nao na njĩra nene mũno onao magĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ makiuga she was a very unique woman, a retired teacher actually, no nyararĩ mũndũ wa mwanya na wa bata mũno. Na our deepest condolences to the entire family, kũrĩ Kamotho, kũrĩ Virginia Wangari, kũrĩ the kids to their children, othe magĩcakaya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ngai aromahe hinya na may their shosho, may the mother-in-law wa Virginia Wangari and the mother to Kamotho rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.